Samidoh nĩaratigire andũ Magegete muthenya wa Mother's Day. Oho magĩtigwo na ciũria na makeyũmĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩũria Samidoh ciũria itiganĩte. And this is after what Samidoh did on Mother's Day, muthenya wa gũkũngũĩra mothers, na otorĩa ũkĩũĩ Samidoh has kids with both his wife Edday and also Karen Nyamu ũrĩa nĩwe second wife wa Samidoh. No kũrĩ muthenya wa Mother's Day, arũmĩrĩri na mafans a Samidoh ona nginya a Edday na a Karen Nyamu nĩmaratigirwo mena ciũria. Both Karen Nyamu na Edday nĩmarakorirwo makĩingĩra nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria na gũkorwo magĩkũngũĩra muthenya ũyũ wa Mother's Day na njĩra ya mwanya, celebrating themselves as mothers. Na Edday wa mbere ekũrĩa mwena wa US nĩwe ũrakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno wishing herself a happy Mother's Day, recognizing and appreciating herself, agĩkiuga wishing all mothers the love and happiness you so richly deserve, happy Mother's Day, #nothing but prayers. Na arakorwo akĩrekereria mbica yake na twana twake agĩkũngũĩra muthenya ũyũ wa Mother's Day as a mother, appreciate na gũkorwo recognize herself as a mom, as a hardworking mom, a loving mom. Na onake Karen Nyamu onake mwena wake nĩarakorirwo appreciate, recognizing herself too, na oho gũkorwo akiumbũra atĩ nĩakorwo akĩawardwo by her son Samuel Jr. Karen agĩkiumbũra atĩ she received a gift on Mother's Day kuma kũrĩ mwana wake na Samidoh, ũndũ ũrĩa ũramũtigire ena maithori ma gĩkeno, na agĩkiumbũra atĩ my son made this card for me. I know it was class assignment, but I was screaming when he handed it to me as I picked him from school. Felt so damn good. Na arakorwo agĩshare mbica ĩno gift card ĩrĩa arakorirwo receive from her son ĩrĩa ĩragĩthoma happy Mother's Day mami. Karen agĩkiumbũra atĩ this was the best surprise on Mother's Day ĩrĩa arakorirwo akĩamũkĩra. And then afterwards mafans maragĩtigwo na ciũria makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩnote atĩ Samidoh ndanakorwo celebrate muthenya ũyũ wa Mother's Day, ona nginya narĩ gũkorwo appreciate kana recognize the two mothers of his kids, Edday na Karen Nyamu, ũndũ ũrĩa ũragĩtigire mafans mena ciũria. Na oho magĩkiuga they have noted that Samidoh did not celebrate the day as Edday and Karen Nyamu both took to their social media pages na gũkorwo celebrate as mothers. Samidoh remained silent throughout the day, ndanakorwo celebrate muthenya ũyũ kana ona gũkorwo celebrate the two mothers of his kids. Na nĩ ũndũ mafans maragĩkorirwo makĩnotice na maragĩtigwo mena ciũria. No thengia wa ũguo, they still came out in large numbers to celebrate Edday and also Karen Nyamu both as mothers muthenya ũyũ wa Mother's Day. No oho magĩkiuga nĩ magega mũno nĩ Samidoh gũkorwo celebrate muthenya ũyũ wa Mother's Day, but nonetheless maragĩkorwo celebrate Edday na Karen Nyamu on this Mother's Day. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.